njara iraunwo riu mbere ithurano cia wamurani cia ciama ngurani guku bururi-ini itabanitio na rugamiriria ciama ici no mathiete na mbere kwihariria ni undu wa mihang'o ino. Mwandiki Munene wa kiama kia Jubilee Jeremiah Kioni niaugite gukinyiria riu gutiri mundu hetwo certificate ya Jubilee gukahitaitanira gitururo giothe guku akianira mari miaru-ini na nyoteri iturwa ngurani ni gutigira ni marugamia mundu uri no nyiti baru munene. Nitukinyite ha kumenya ati undu uria wibata thiini wa bururi ni andu maraikara thi makaiguithania gukira macindano matari na maciaro magiriru ona maumirira mega. Tukwambiriria na aria kuria kwayanirwo andu moririe iti na matiri na andu marabingana nao. Certificates icio nicio ikwamba ciheanwo aria angi makurikia kuiguithaniria na cio iheanwo aikorwo gwi kundu gwaikio kura nitukarikireria naho haria muthia-ini. Kiuria-ini kiria gikoretwo igithii na mbere kiuria ciama iri rungu rwa ngwataniro ya Azimio La Umoja igeka kundu ta Nairobi gituro-ini kia ugavana kuria ro kiama kirenda gukarugamia mundu. Kioni niaugite nimeguthondeka mutaratara wa gutigara ni makurana mundu umwe uria ukarirukia federa ya ngwataniro ino. Turambiririe guikara thi ta secretary general cia ciama tofauti kwambiriria gwiciria na guthuthuria undu uria mwega mwagiriru wa kurikia turia hotani ni uriku. Ririkana kindu kiria kina bata ni gukorwo thiini wa thirikari no ti gukorwo ati wari njorua ya bata kana iri hinya tugicindana. Kiama-ini kia UDA mihang'o ya kuiguithania nyoteri atigiti wa kiama giki no iratorithio na mbere umuthi munene wa mutongoria wa bururi Dagitari William Ruto akihota kuiguithania huraniria iturwa cia useneta na ubunge kaunti ya Nyamira. Be some that will be going for nominations which are beginning today. There will be others that will be decided on the basis of opinion poll. Ithurano cia wamurani kiama-ini kia UDA gatafanio tariki 14 mweri uyu na munene wa president ni arikitie kwanirira ni gukanyabara mihang'o ino. Some gracious people who have also agreed by consensus to cede ground for their competitors. Kaunti ya Kirinyaga arugamiriria kiama kia UDA ni maniriire gutiga korono kugia wa wara ona kana ngui hinde ithurano ici. Wale wahasimu mareciria ati ni magathukia tukona mkakati iria tugakorwo tumenyereire polling station citu na muthenya ucio wakinya ni 14th I think Thursday koguo maundu mothe magukorwo meme. Ni wa Kirinyaga tutika register undu wigie violence undu wigie kuhurana kana kama maundu magithukia ritwa ritu ria United Democratic Alliance Party. Na kwa kaunti ya Embu kiraniro no ta giki kuria muingi uritio kiyumiria gutindika aria makenda kurugama iturwa ngurani na tigiti wa UDA. Tigiti thaino uria marauga kwi mundu na tigiti na mwananchi na mwananchi no kanenganira tigiti muthenya ucio wa 14th. Igiribotera Kameme TV ritora kwa ni ngari wa Kamau.